In Jesus' name. You can order what you want. Na wira urarutika no kurutika goro ine shito.
urorutika ngoro-ine yake kiumbe o ta ũrĩa mũtungatĩri arĩkĩrĩria na kuga kwĩna marũa megũthario na maandĩkwo make onake andĩka make in Jesus name. Ngai andĩka marũa ma athuri aya, Ngai andĩka marũa ma atumia aya, Ngai andĩka marũa ma anake aya, Ngai andĩka marũa ma airĩtu aya nĩ ũndũ wa gũgwĩka wega na gũgũtungata. Andĩka marĩtwa mao na njĩra nene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo kĩrogwatĩra moko-inĩ mao, makiumagara na magĩcoka nda manene moko-inĩ maku. Ngai ndahoya neema yaku Mwathani, ndahoya revival ngoro-inĩ ciao, ndahoya grace ngoro-inĩ ciao, ndahoya viva ngoro-inĩ ciao, naguo thamaki wothe wa ngoma ũrĩa ũtiragia ũkenja marima bara-inĩ, ũkoiga magũrũ njĩra-inĩ na ngero cia mĩthemba, aya Mwathani ndamahumba mathagu, marwagarara njũĩ-inĩ ona cie cia mũihũro itikamanine. Thũ cia Mwathani iratuĩka thũ ciaku, thũ ciaku Jehova iratuĩka thũ ciao. Ngai ndahoya makiumagara marocoka na thayũ na marotigio na kũmenyererwo nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩroka, na nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Nĩ wega wendani wa Ngai, ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ rĩu nginya tene na tene. Shalom. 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 Amen.